Rugwiraga bari ya ngeka makorereirwo matakire meka gweheaga na mambere tiga guturo hau karikine kamwe karida akene tandu tureri akirimu iragwo ati angeturaga kiarikini kimwe koguo na no ega gukiumagara na ngura kuhiga kwa rume ni gucera rume matirigethie tigane amarambia kurehe maundu matari na kuria mariri kuhiga kwa rume ni gucera ukaigwa mundu umire Murang'a ni ukire Nairobi ukaigwa kiruga ndaturaga kuria Singa nake ni ukire guku tariwe Nairobi umuthi ahuhie rira ria guku gwa Itonga riu uguo niguo guthiaga andu bagakiumagara no ega muno makiria reke nyambe negira ne mbeca ni kwitukira 570 31 account ni mwarega kiugo jaza wikire 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 ni pay bill ya 570 31 account ni mwarega kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 tukiriro hau muhotani witwe horetwo Charlene wa Maitha ritwa ria goroi Charlene wa Maitha ni 0724 namba yake kariye na 283 ucio ni muhotani witwe wa mbere wa ciringi 300 muhotani witwe ikire kariya mbere wa ciringi 300 ntwino ungi wa keri wa gatatu na wa kana koguo agikorwo ndu no ehotanira ici ndugakue ngoro ni amo wahota gukorwo ni kwihotanira thiini wa ikireka riu ringi inyuothe mwi mitambo-ini tambai mugeithike ni tondu muri andu agoro muno makiria na ni mungenagia muno ni tondu nie ngwiraga ko hari undu njiguaga buru ni wa mundu guthia ri wiki ngwiraga mundu we ikaragia agwo no no muro ti muroti murogi cio no ikaragia wiki na nie ndingenda guikara ndi wiki nyendaga tuko tugigitirithania na nigetha tugakio tukonganirira ugi na umenyo ni amukimenyu mwe nake ndekaga atia ndaturaga. Okay, areto wake amara comedian mitambo-ini muno makiria mundu ugwitwo Helen Nyakianda kuria Githima Munyu mitambo-ini gacokia ngatho Elijah Kimani wa Kandarari onake haha na Solomon Noise Maker ni munegenie araiga good morning mura from atedo from ate Moriun tu kaithomero ria guhota Mutwati Meru County in kiongozi asante sana Solomon Noise Maker icio ingine cia ritu hano no igwa hare ndahota guthoma ni ndagithoma ngatho cia mwanya ni gukorwo kiri mitambo-ini gacokia ngatho muno makiria wa Kiamara comedian gacokia ngatho muno makiria ucio ngeretwo Nyambu Mwaura watching gacokia ngatho muno makiria na kio ucio ngeretwo ndimwite Ng'ang'a wa Wanjiru na mundu gwitwo wa Weru wa Signature me mitambo-ini na ngagicokia ngatho ugeithike wewe wothe wi hau wi mitambo-ini umuthi ni ngwenda kugeithia awa githomo othe haria hothe mari maigue mageithikite muno makiria ona kurinu othe ni ndamageithia muno ahesimiwa yangu mageithia tha ici kethobe tumira tugutirithania na aria twi nao twatirithania wega ni ngumageithia tukiriki. Okay, twina mundu gwitwo Isaac Bae Kamau kuma kuria Githioro ni kaunti imwe ya indo ya andu aria matuheaga irio muno kuria mwena wa Nyandarua na ni kuria wonaga barabara ikihanaga uria wonaga ni tugukorwo tugikiaraniria tondu ni kundu kwi ngumo ta ndegwa ndui no kiuria ni ngumo yake no muno makiria ngumo ya irio twina kiruga thuku araina igongona ria gucokia ngatho ni ranjitite na dinarega guthie by the way twina kiruga thuku thiini wa studio aina igongona riega muno makiria ndironire acokanirie andu aingi muno na arari nginya na governors na governor mwarimu uyu wa kuria Nyeri na wakuria Laikipia Joshua Irungu ngatho cia mwanya karibuni sana asanti ngwamba gukune mwaru ariwe mundu gwitwo Bae na nigetho tugeithĩrie ugeithie mwiroreri ugitwire kuria Nyandarua kuhana atia asanti thank you muno hamaritwa makwa ringi ni njitagwo Isaac Bae ndaigua muthi ndi mutugi uria kwagirire tondu ni rita riakwa ria mbere gukorwo ndi station-ini ino ya Kameme TV. Thank you. Ndaneriria no meriria mothe ndine makinyanagira riu ni ndageithia mwiroreri witu wa bururi wa Kenya especially kuria Nyandarua County kuria andu aingi ni njui ni magukorwo makirorera maundu maria tugukorwo tukirunga
na itura rĩakwa rĩtagwo rĩa Gĩthioro ward kũrĩa ndongoragia hamwe na kũrĩa ngiumĩte itura rĩtagwo rĩa Gathĩrĩka ndĩmere mwĩrorerei nĩgetha tũkorwo tũgĩcira tũrũnge mabũrũri na marĩa magĩtũkoniĩ na marĩa makoniĩ wagĩrĩru wa bũrũri witũ. Asante. Thank you, karibu sana. Kiruga? Yes sir. Kwerwo atia, karibu sana. Asante. Na ini gicokia ngatho ego kinjita itura riri na njigeithie mwiroreri witũ kuria ari kuria Shinga Nyeri na andu othe a murengo witũ wa Hasũra ona ndamageithia no njoe kamweke gaka kwamba gucokeria andu othe ngatho muno aria mahotire gwikinya igongona-inĩ rĩakwa matongoretio ni athuri acio wa gweta gavana witũ Mutahi wa Kahiga na gavana wa kuria Laikipia na oho ajumbe maigana na magiukite twari na muheshimiwa wa kuria gwitu mheshimiwa wa Wainaina twari na mheshimiwa Kagombe murata wakwa mheshimiwa wakiri Muriu senator witũ wa Matinga twari na mheshimiwa Kanini Kega na mheshimiwa Sabina Chege na assembly itu yothe hakuhi yothe tongoretio majority ni speaker witũ mheshimiwa Gicuhi mheshimiwa Majority Kanyugo deputy speaker Kariuki na Whip witũ Sebastian na arĩa othe mokite ona cia witũ wa budget ũgwĩtwo wa hinya njĩrire ngũgeithia na tinori mwĩta gũkũ na andũ acio othe kũrĩa angĩ maumĩte nginya Baringo mheshimiwa Kanyutu maumĩte kũrĩa Laikipia aheshimiwa kũrĩa Murang'a matongoretio nĩ a City na ndagĩtarĩ Mwangi na acio othe na Morris na acio angĩ othe ni nganyiha muno makiria na arata akwa othe nginya na kuma kũrĩa ward yakwa agent itu othe marĩ kũu Henry Kwaso ni so acio othe ni ndanyihire muno na andũ acio tondu mandwarĩte makandwara nginya na indo ciao na indo cio turaka kanitha nacio he kanitha mwerũ ũretwo Thwani ACK na handũ hau twahĩirwo nĩ mũtungatĩri wĩrĩga kũhurũka wĩtagwo Reverend John Harrison Thuku na hĩndĩ ya tene biũ rĩ guka witũ nĩ akĩte kanitha hau ũgĩcinwo rĩu nata gũcokia kĩgongona hau ningĩ nginya Bible-inĩ Ngai anjĩ kũhe kamweke ga kũmwakĩra kĩgongona nĩ ũndũ wa goro mũno Bishop witũ Bishop Kagunda agĩtiga maũndũ marĩa mangĩ mothe agĩũka gũtongoria igongona rĩu shukrani nyingi sana kanitha na atungatĩri acio marĩ nao ngatho nyingĩ mũno na tutanauma hau he andũ aitũ mũkana kwĩna mĩkora irahũrĩra andũ thimũ ĩkahũrĩra thimũ ĩkamwĩra nĩ niĩ MCA waku Kĩrũga nĩ niĩ MCA waku ũrĩa ũngĩ ũtũme mbeca kwĩna wĩra muoneku koguo wambe ũtũme mbeca ũrehage mwana ũcio waku ndĩrona wĩra ũcio ndĩrenda gũkũhe tondũ ũrĩa mwathurire acio nĩ aici na wewe watũma mbeca ũmenye nĩ ciora ndũkahũrĩrwo thimũ nĩ mũndũ akwĩre kwĩ wĩra ũrĩ kuo kũngĩoneka wĩra tũtije gwĩtio na ndururu koguo mũndũ akũhũrĩra thimũ niĩ angĩkorwo tũtarĩ nayo ũthiũ guothiũ twĩrane ũhoro wa wĩra fulani wĩ handũ tigana na ũhoro wa kũhũrĩrwo thimũ na nginya matirakĩ kũhũrĩra na thimũ yakwa andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩtunywo mbeca amwe mũnyaka rĩu wa gwakwa almost everyone nĩ arĩ thimũ yakwa koguo rĩu mahũragĩra ngaigua manjũria no kũhũrĩra na thimũ ĩyo ya Zain wauga ndehe mwana anga mũnaini anga nakũ mamenye acio nĩ aici aingĩ makoragwo kamĩtĩ arĩa angĩ marakĩmaiyĩra marĩ kũrĩa marĩ ndũkanatũmĩre mũndũ mbeca agĩkwĩra kwĩ wĩra ndukagerie nĩ tondũ kũrĩa andũ mendete kũrĩa cia werere na itigunaga tũrĩa nĩme kwĩugĩra inoragia mwena ũmwe ũrĩa kwa mũndũ kaĩ mũndũ ũyũ athĩni kaĩ nĩ kĩ thĩna wa mũndũ ũyũ kũragwo arĩ kĩ koguo onawe tũrĩa nĩme tũtũ mbere ikũrĩa cianyua Macembe Mũkarĩme rĩu nĩ ciagĩkena nĩ kũmuona nĩ njamba nini na ciĩragwo itinyakagwo nĩ iria ciĩragwo ũtonga indo ciĩ moko na gũtirĩ mũnini mũkĩa rĩu anũ aya twĩnao na nĩo tũtũmĩte kũrĩa mbunge nĩgetha matũrehere mbeca maruga nĩ thirikari wagĩithie thirikari ya Hasũra tondũ no thirikari ya Hasũra ĩtongoragio gũkũ ũndũ arĩa matathurire Hasũra ti andũ nĩ andũ na tũramũtũgire tũkũmatungatĩra othe ũkĩmageithie tondũ no akĩgeithia Hasũra niĩ ndĩrageithia mũndũ wothe ũtarenda gũkonywo reri mũndũ wothe ũrenda andũ mareherwo maendeleo ndũrĩka cia gũthiĩ na kũhũra thaburia nĩ ngeithi njega mũno ndũmageithia acio angĩ ona akũrinũ ndĩiguaga mageithanagia Jesũ nĩ mũkũri aya reke tũgĩre thĩinĩ wa ndereti tũkwambĩrĩria na marĩa mathiĩte na mbere na gũkorwo
gari ona no moguko muthe no tugutukania horbi county na national politics ni tondu kwina maundu maingi muno makiria magitanyitwo gukorwo magithie na mbere na gukiyumiria no muno makiria no twende gukorwo tugikimenya githioro kuhana atia ni maundu mariko ikaria ku maragerera na mangienda makorwo mringi ukoretwo ukigariura namo na megie hasura ici cia githio ri ni uraigwa tairaiganira gukorwo cia hasura githemba kiu niguo matanyaga kana hii niguo kira gitaraire hamwe na wakwa kuringana na ihinda riria ngoretwo ndi wira-ini wa mieri 5 ri ni hotete gukorwo ngika maundu mangituma mamenye hasura tani no hote gwika undu tondu ngithie ni hotete gwaka almost kilomita 7 cia barabara iria ciiragwo itingiakwo hihi tondu itiri maritwa riu nie ngathie ngacieta ritwa ria mundu ria mukuru wa itura riu na ni hotete gucigrade twi hamwe na governor witu Kerie Badilisha tukanyitanira tukawaka ta team ni hotete gwaka almost kilomita 7 tondu bara imwe ringi ni ya mita 800 mita 500 naona thaici turaria nawe last week ndakorirwo ngiaka bara ya kundu gwitagwo Boy ndakire ngiaka kundu gwitagwo Mwangaza kundu gwitagwo bara itagwo Kibe Road na ndikire na ingi ndorete gukorwo ngiaka ta ingi cie kundu gwitagwo Njura na gutire itura ingiuga rete gukorwo rikiona utungata koguo hasa ni marugamirirwo uria kwagirire tondu kuma ndanjiriria wira ndire ndakora itari nao na magiaka na giakwo ngoragwo hau ko inspect ni irakwo ondu mo mangi makoretwo magitugia ni uhoro wa mai tondu mai tutire na mai tugakorwo ringi tutire na gukorwo tukimamanage uria kwagirire no ni thie tayari kwa ensure ati twakorwo tukimanage uhoro wa mai uria kwagirire thiini wa itoro ria Githioro na ni ndira expect kana ngeririria ati na ngamenya ati thai kahinda gatari kuraihu ni ngukorwo ngiensure ati Githioro ward iria nyumite andu matigakorwo makiina thina muingi wa mai na ni ciamani wa mai thiini wa Nyandarua koguo hau ni hega maga mai ni ukumenya kuri no nginya ni ngudira na nguri ucio thank you no kama no makiria reke tumbe tugire ngathiti ndoyo ni ria mbere wetu turite nawe haha twambe tugire thiini wa ngathiti-ini nigetha tumurike ndino gandi gukuria macinga ni tuguka ona Githioro tutinarikia ndirenda twambe tumurike uhoro wa rerisi ndingitikira discrimination ukirigwo korwa andu aria mahuraga thaburia marakingirira thirikari itu thaburia atarukire kakwina cia kuhura riu na ria no gita andu acio thaburia bakwira thaburia baraciuria ki tabotu iria tiriri ndicondo kwina campaign ye haha kwina campaign irambiriirio muthenya wa ira ni Raila Odinga thutha wa thiku 14 iria irahetwo thirikari ya William Ruto gukorwo agitagikira maundu megie cost of living uhoro wigie overtaxation uhoro wigie IBC na uhoro wigie gukorwo ati maratuka Kenya Kwanza administration ikoretwo ikiigira mahinya ikoretwo ikigeria nginya kugura andu nigetha ikorwo nio koigio terwo na macine momwe wa maundu maria muno makiria maratumire Raila Odinga korwo akirugoria mutaratara wa ung'ethaniri kana uregani wa thirikari muthenya wa ira mbere nene undu ucio rawiyukirie na njira hana atia undu ucio ndirawiyukirie na kuigua uru muno tondu andu aitu marenda maendeleo andu aitu marenda gwakirwo bara andu aitu marenda madawa thibitari-ini na he mundu umwe ira handu mukawa-ini ndiraingirite aranjira mundu uyu wa maandamano ni mundu muru muno riu ambia gwika uguo customer no kura ciuraga nona wira ugathuka na maruta macio uguo no riu ndiragiciria atiriri ni ihinda riega once and for all we stand up to this man ero uria guguthie no we cannot be giving in to violence every time mundu uyu tonuona riu ahotwo kwi magoti kwi njira cia giceria cia kurumirira ciara maciothe ri ambagia kuruta uguruki ucio riu urona riu arambiriria riu it's a high time erwo no ithuĩ ndũngĩtingaga haha ati ugatumakia ati wahotwo githurano-ini ukerutithia tukoma guku nigetha uingire thirikari-ini mathina macio arauga ati arenda manyihio ri nimo maratigire mathondeka hingo arari thirikari-ini indo icio ciothe irabatire thirikari-ini angiandamanire hingo iyo riu nuona mundu andu menya uhoro wake agoka akiuga githurano-ini irwo akiuga gasava ihingurwo o maundu ma waste time tondu muthuri wetagwo Chebukati
augire rita rĩrĩ gĩthurano gĩtikahotanĩrwo street-inĩ, gĩtikahotanĩrwo handũ hangĩ, gĩkahotanĩrwo polling center. No rĩekire matokeo mothe harĩa mathiaga, it was open to Raila, it was open to every other Kenyan. Ono rĩnja wa bũrũri wabatara gũkuya computer wonganĩrĩrie resort cia o gĩtuo. Rĩrĩa dispute rĩ mabũrũri mothe mathe makĩmwĩra thiĩ igoti-inĩ. Okorwo wĩna any problem, just go to the court. Agĩthiĩ igoti-inĩ. Igoti hatiagĩire even at one dissenting judgment. Majaji mothe ma Supreme Court mamwĩrire wewe mũhote. Right? Rĩu rĩ makiuga gĩtiga mauga na andũ ake anga magũthiĩ East African Court ndikĩũĩ atĩa. Rĩu rĩ Sunday igongona rĩu twarĩ narĩo rĩ twarĩ na mbunge ya Jubilee arataitwo Mheshimiwa Sabina, Mheshimiwa Kanini Kega. O maugĩte matingĩenda nonsense ĩyo. Gĩthurano nĩ gĩathuranirwo, mũndũ ũrĩa wahotwo nĩ ahotirwo. Akenya marabatara maendeleo na gũthiĩ na mbere. Right? Rĩu kũrĩa gwitũ ithuĩ tũrĩ nginya budget nĩ governor witũ. Every MCA in Nyeri County ena 13.5 million allocate miradi yaku. Na nĩngwĩraga atĩrĩrĩ, assembly itũ nĩ yatũmire ngarũgamĩrĩre Nyeri twĩna Mheshimiwa ũngĩ wĩtagwo mũthoni wa kũrũga wa kũrĩa Kĩganjo Mathari na speaker witũ na chief witũ wĩtagwo Sebastian. Na thĩinĩ wa CAF County Assemblies Forum tutongoragio nĩ speaker wa kũrĩa Elgeyo Marakwet nĩwe chairman witũ mũthuri wĩtagwo Sabulei, na secretary general witũ nĩ mũthuri wĩtagwo Chege Mwaura wa gũkũ Ngara, MCA wa gũkũ, in fact nĩwe MCA wa gũkũ tũrĩ, nĩwe secretary general witũ. Kĩama kĩu tugaga atĩrĩrĩ, o ward ciothe cia Kenya ciambie kũheo ward fund. Right? Nayo nĩ gũtũrehe very close harĩ campaign ĩyo twĩkaga ya one man, one shilling, one vote. Maũndũ ta macio nĩ mũtũrenda. Rĩu tondũ no ambĩrĩria kwĩra andũ ma invite wabici cia thirikari rĩ, no ambĩrĩria kwĩra andũ anga mathiĩ State House makarute president rĩ, we wĩ mũndũ ũtareciria wega, ũraremwo nĩ kũingĩra harĩa ha DCI ũgeciria State House atĩ nĩ kũgũthiĩ. Wewe utashindwa na mũndũ ũcio amenye ũndũ ũmwe reke ndĩmwĩrĩra. Kũrĩa Angora kwari mũndũ wĩtagwo Jonas Savibi arũire akona kĩama kĩetagwo UNITA, arũire kuma mwanake akĩrũa na thirikari. Ndagĩka ya mũico Savibi akuire ũguo atarĩ na gĩtĩo. Ithuĩ tũrenda mũndũ ũrĩa tũrenda ithuĩ ũhoro wake nĩ mũndũ oke atwĩre ũrĩa deputy president atwĩraga kahũa gaitũ, macani maitũ, iria ritũ ikuona bei atĩ andũ aitũ matonge. Angĩkorwo andũ aitũ moka gũkoma na mine mbeca cia indo icio nĩ ikuongererwo rĩ, ona kwambia gũkoma haha ũrori ndo. Aya nyitĩrĩra ũguo nĩgetha njuke harĩ wemba igũrũ rĩgiĩ maũndũ maya na mendekithia marĩa makĩendekithĩtio. Na tũkĩmũrĩka rĩngĩ mamwe marĩa Raila Odinga akoretwo akĩhocia harimo nĩ maũndũ mamwe marĩa makoretwo makĩmagũmĩra mũno. Kĩrũga arauga ũhoro wĩgiĩ Raila Odinga nĩyo magĩtigire mathĩna marĩa tũkĩrĩ namo. No tũna mĩeri kĩrĩu mũgwanja kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Kenya Kwanza yakorirwo kĩoya wathani, na the promise was tondũ economy nĩ njũru mũno tũroka nĩgetha to fix economy, no thaa ici gũkoneka no gũthira na mbere na kũhotoma na rĩngĩ nĩkĩo gĩtũmi kĩmwe kĩngĩtũma andũ mauge rĩu ona inyuĩ rĩngĩ mũtiratũthikĩrĩria. Nyambe njuge kĩndũ kĩmwe thirikari ĩrĩa twĩnayo thaa ici ĩbatabatie gwĩka nĩ gũtuĩka serious mũno he Raila Odinga. Tondũ Raila Odinga asurvivaga mũtũrĩre wake na gũthiritani thirikari. Iyo niyo survival yake. No nginya athiritani thirikari nĩgetha ahote ku-extort mbeca kuma kwĩ magavana marĩa ma mũrengo wake nĩgetha ma support idea yake ya gũthiĩ bara. Noguo nĩguo angĩhota gũkora gĩthũkũma kũringana na meciria makwa. Raila ndangĩhota gũthũkũma na njĩra ĩngĩ. No akorirwo tu na nĩgetha ahote nginya kuona donors. Ũndũ Raila arĩka mũnene ũrĩa thiritani andũ. Number 2, angĩkorwo nĩ tũrarora wega tũkona atĩ mbeca iratigire cia withdraw mathaa matigarĩte manini bilioni 15 rĩ, na nginya thirikari nĩ na struggle kũhe counties atĩ ũgakoraga out of county 32 kũrahota kũrekererio only 21 billion. Ũkaigua county ĩmwe yarehe milioni 250 rĩ, ikariga ona ikũrĩha mĩcara kana ikũrĩha project iria irekwo kana ikũrĩha aruti a wĩra rĩ. Ũguo nĩ kuga atĩa acio mararĩ thirikari-inĩ, that is Raila na mũrengo yao nĩo maramenya kũrĩa mũrimũ wa bũrũri wa Kenya ũrĩ. Wambe ũmenye thirikari ĩno itũ ĩra struggle maũndũ merĩ.
maroni maria turare namo maiguru muno kwaria ma koguo kiria kiraingira kirare haruni kiria kinini kironeka gigatigara gia kuhuthirwo bururi-ini riũa nĩ rĩarĩte bũrũri wothe kũrĩa Nyandarua nginya kũndũ ta Gĩtambuci kũrĩa tũkoraga kwĩna mboga hĩndĩ ciothe thaa ici gũtirĩ thaa ici nginya kũrĩa tugaga nĩyo Kenya basket gũtirĩ na gĩa kũrĩa tũngĩka atĩa tiga twambe kwĩrwo atĩ climate change nĩ rĩcenjetie koguo mĩtũrĩre nĩkĩte atĩa nĩ ambatĩrĩte no nĩ ndĩretĩkia atĩ na nĩ ndĩrerirĩria mũno korwo na nĩ ndĩretĩkia atĩ president witũ tondũ nĩ mũndũ nĩ ndĩrona ta nĩ maramenya kũrĩa marorete nĩ tũrabatara mũno kwensure atĩ tũrarehe method ta ĩrĩa ĩrahũthĩkire Zimbabwe nĩ president wa Zimbabwe kwensure atĩ okorwo nĩ indo ta bataraitha tũtige gũkorwo hĩndĩ ciothe tũgĩtegemera atĩ no nginya tũgũre bataraitha kuma na nja no tũgĩe na mechanism ĩngĩtũma tũgĩe na bataraitha bũrũri-inĩ wa Kenya nĩgetha ĩkorwo ĩna affordable price nĩgetha mũndũ wothe nginya wĩna ũtarĩ na hinya mũnene no ahote gũkorwo akĩrĩma gwake twensure atĩ nĩ twahota gũkorwo mĩgũnda ĩrĩa itũ ya thirikari bũrũri-inĩ tondũ twĩna mĩgũnda mĩnene mũno ikarĩte ũguo ĩkomete tugĩe na mbegũ cia kũhota kũrĩma mĩgũnda-inĩ ĩyo na nĩgetha thirikari ĩhane ta rĩu Zimbabwe thaa ici tũraria nawe ndĩraiguire president wa Zimbabwe akiuga rĩrĩa mathimĩire makĩona atĩ bũrũri wao ũragĩraga bataraitha Russia ũkĩona no ũthondeke bataraitha rĩu thaa ici ũguo nĩ mara export bataraitha makiuga rĩrĩa mathimĩire makĩona mena mĩgũnda mĩnene mũno ĩrĩa mang'eng'anaga na Mugabe ang'eng'anaga nayo na mĩgũnda ĩyo ikarĩte oro ũguo na no irio marahoya makĩrĩma mĩgũnda ĩyo thaa ici ũguo bũrũri wao wĩna irio iganĩte kũheana kwĩ jirani koguo no njuge tũbatiĩ gũfocus na maũndũ ta mau na nĩgetha tũgĩe na kĩndũ gĩtagwo food security tũndirage na maũndũ maya mangĩ tondũ andũ marĩa hũnu nĩ mahotaga gũthiĩ wega mũndũ mũhũnu rĩ mũndũ mũhũtu ndũrĩ gũtirĩ mũndũ ũtagĩta maitũ gũtirĩ Raila nĩ hũni ĩramũ ngĩũka harĩ we mũndũ gwĩtwo Kĩrũga igũrũ rĩgiĩ rĩmwe ikuuga kũira nguraro nĩ kũimbĩrwo na rĩngĩ wahota gũkĩira tondũ tũrarĩona inyuĩ gũkũ 2017 na ũrĩa kũrathiĩte rĩngĩ no tũkiugire thaa ici Raila ndakĩrĩ na hinya ta ũrĩa arĩ naguo nĩ tondũ ona angĩgetwo nĩ wa Kenyatta nĩ mũgathe Uhuru wa Kenyatta nĩ tũrona maũndũ marĩa magĩthiĩte na mbere gũkũ Nairobi Kĩrũga no ngĩũka harĩ we na kĩũria kĩu kana nĩ kũira tũraira nguraro abotigĩrwo ũguo amũrũgamĩrĩrwo ũguo na nĩgetha nawe mũrũri ũtũhe rĩciria rĩaku kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya Twitter @Kameme TV Kenya ndũmĩrĩri nĩ irĩ mwanya igĩrĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kĩhumo tũgĩthiĩ na mbere na gũgĩcira ici ciĩgiĩ mĩrũrũngano ĩno yagĩtangathwo kana mũrũrũngano Raila Odinga gũkorwo kiuga andũ makorwo magĩthiĩ na mbere na kũng'ethanĩra na thirikari na kuregana riu na thirikari igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa kiugĩte nĩ mahinyĩrĩirie Wanjikũ na njĩra nene mũno makĩria no tũkĩrĩrwo hau nĩ ngũkũnengereria mbia tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa ĩmwe nginya thaa igĩrĩ kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 5703131 akaunti nĩ mũkwarega kiugo jaza wĩkĩre 99 na nĩgetha wĩhotanĩra ciringi 300 nĩ kũhĩtũkĩra 5703131 akaunti nĩ mwarega kiugo jaza njĩra nĩ hũthũ mũno makĩria wĩkĩre ciringi 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra kĩmanjĩka kĩa 300 mũhotani witũ wa kerĩ kwĩhotanĩra ĩkĩgera thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kũhĩtũkĩra 5703131 akaunti nĩ mwarega kiugo jaza 99 nĩgetha na niĩ ndĩkũnengera 300 mũthenya nĩ kwĩvarĩta Friday no tũrĩrũthĩa nginya mĩthwĩrege ndarera Kĩrũga kũira ngura nĩ kũigĩra nĩkĩ gĩcenjetie thaa ici kĩrĩa gĩtarĩ kuo 2007 kĩrĩa gĩtarĩ kuo 2013 na kĩrĩa gĩtarĩ kuo 2017 gũtirĩ mũndũ ũraira nguraro na nĩkĩo ũraiguire Minister wa Internal Security Mheshimiwa Kindiki Kithure araugire mũndũ wothe ũrenda gwĩka maandamano ndakagerie gũkuhĩrĩria wabici cia thirikari ndakagerie gũthreaten our security officers right na ngwĩciria it's a high time tondũ nona kamũrimũ kau karekereirio koguo kwĩ mũndũ ũkoragwo etĩkĩtie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ahotwo gĩthurano-inĩ akaruta tũkoma twake mwena ũyũ ũngĩ akarerwo ĩkatia tondũ ũngĩtara ũtare kuma wone ta rĩu 1982 o mũndũ ũyũ no wendaga kũgarũra thirikari mũthema ũyũ ũcio agĩkĩmuoha wega hingo twakĩonaga tarĩ bũrũri akĩrwagĩra but gũkinya thaa ici nĩ tuonete
interest ciake na mbemwe ni ciakoragwo akirwira muno, right? Turukoti interest ciake ri indo ciaragwo iguithio hindi yo marari thirikari-ini maraciongagirira bei niguo angiracigwithitie. Ungirora taru hindi ya muthuri Mugathe Moi wa Kibaki ninyi muramu ni gukiguithia niki no tahorera juka hau hau ni ndroka. Ungirora hindi ya Mugathe Moi wa Kibaki mundu uyu hakwi bururi uyu uthire haya tugiuka na president uyu rimwe akiuga atiriri ria mundu ya dispute githurano giake muthi githurano na Muthee Moi uge no aiywo muthi muthurano na Muthee Kibaki uge no aiywo muthi githurano na Uhuru wa Kenyatta uge no aiywo riu me githurano na William Ruto no aiywo riu Uhuru akiuragia kae utangia we kari we biyagwo riu ri uhoro ucio wekikire na ne twaugire uhoro ucio wa ngeithi icio itiari na bata turukunta guthinjira ngoma na ngoma inanaga ni guthinji itiari na bata tondu William Ruto ndarehetwo metha-ini iyo ndio actually hau asha mundu ari muhote githurano na riu ona mahitia maria manene muno mekikire weheria William Ruto uria mwathuritwo nake warehe ndurika na agiko mundu ni mwega ri agigire hini rikwenda kuingira thirikari-ini ni gwenda kuondio mungethaniro-ini no tondu bata wake ni akorwo ari no nene ona tha ici bara ici ciothe araruta ni thirikari ya William Ruto emugaire tumahinya tunini ambie kuheo federal ingi akirwo ukawe nuthu mugate no nginya no that is what where urati dokero ni muruka tutamui kare twaciarwo bururi uyu kiugo ni giki indo thini wa bururi uyu ni irongererekire muno especially togwa igwa mheshimiwa akiuga ati gutigetie thiku nini guthii githurano-ini kwarutirwo 15 billion no igwa mheshimiwa akiuga county ciothe cia Kenya county almost 47 ati 20 billion 20 kuneo no billion 21 ni undu uri iguru taki mbeca icio cirutagwo uguo cia gwikira Raila campaign ni ciathukire economy ya bururi uyu muno wacoka ugathie horera cirutirwo billion 15 na subsidy icio ciaheanagwo ri kathikiriria ri takegwire kiruga itire cia campaign to cekirwo thutha wa Supreme gutangatha mohota gutire na campaign ya aca rekegwire mbeca nyingi kwarutwo mbeca nyingi muno kwena mbeca nyingi tariu auditor general ri kathikiriria ngwire kihumo maundu ni marathi meyumiritie kahora tatiano ligwa riboti yuma na auditor general ni kwarutwo mbeca nyingi muno cia gwikira Raila campaign na riu ri ugacoka ukaheana nyamu cietagwo subsidy o mweri cia costaga ta bilioni 50 na mbeca icio ri ari andu fulani aria ciathiaga kuri ki kurio riu thirikari ni akiugiria atiriri ile tutikwe mundu subsidy bilioni ici 50 ri thirikari irabiria process ya kuregister arimi othe thini wa Kenya ni undu wa kumagitira kuma kuri broker to riu thirikari te oraigua ya mbeca nini thirikari itangira register arimi ingirokira iguru ni mabroker nyingi macoke kwendia arimi na bei iri iguru muno koguo ri kira turuga ni giki ha ndu ndero kurehe atiriri thirikari ni ambirie makinya ma kugwithia garama taru production haria fertilizer iyo iritikira effect haria tondu thirikari irenda gu support production ya hado ati 50 billion turanyita tukahe andu ta 12 tuhe a Kenya riu turahe subsidy iyo ri ithi kuria Kenya othe to support production bebe cio mabebe nyingi biuka na urimi uthi iguru ri thogora wa indo ni kwambia gwika ati agucuka na uguo mheshimiwa na ndake ni muno ni mheshimiwa uyu to ni mheshimiwa urathuru uru ni arigwika ena focus njega muno ona nene cia gukira Raila gucoke okorwo ni urimi ta wa mai taru takure gwitu ri twambirie muradi wetagwo Shangashisha urimi wa mai muradi ucio ri preda target mobiliria ri twambiririe thirikari iyo wengi na governor itwa tu support muno na ni mheshimiwa Mwangi Kiunjuri ngimo petition tu na women rep witu ngidi ku women rep witu tukipetition mheshimiwa Kiunjuri
agituheithia milioni 250 riu mbeca icio ri turarie na mheshimiwa Alice Wahome the new minister nigetha twike audit ya mbeca icio tuone nä area iko ikota gukaba nigetha andu acio ri muradi ucio face ya mbere yarä kari niä cinga ingenda kuona mundu wothe å rä itå riu ena maä makå rä ma macio nä mo maå ndå marä tå renda gwä cia å horo wamo cio horo wa kå hå ra thaburia nyitä rä ro hau na nä getha tå kehe mwecimiwa na nä tå gå kä enda må radio må gä ke na ihenya tigå tå ro hau ningä mä aka 5 å twä re ndä rarä ka no nä å gå ka nä getha å twä re harä wana tå ratetera Raila we niä ndiratetera tondå ndigå gatå kä ine rwä mbo rå mwe haya ta njä ra atä rä rä nä tondå kä rå ganä roiga wega å horo wä ngä subsidy nä eheririo na nä guo ona Raila Odinga marakä å ria ona Mathakarua nä arakorirwo akä å ria nä må herie subsidy hena mbeca mwakä eheririe mbeca icio ciothe tondå ngarama ndä rä rabirwo ĩthiä te thĩ no akorirwo kwanyu ngarama ĩkĩrĩte agĩkorwo ĩkĩrwo igũrũ rĩ nĩ kwarehirwo subsidy nĩ cieheririo birioni icio kĩrũga aroiga ciarĩhagwo 50 anga mweri harĩ mweri rĩu itikĩheanagwo nĩ thirikari kuma hĩndĩ ya ingĩrire kwĩna magoti mathiĩte igũrũ mũno makĩria tũgoka ũhoro wĩgiĩ marũni macio roigwo na thirikari ĩno ĩkuo no ĩrakomba na no nĩ kĩĩ kĩratũma basi ũndũ ũyũ wĩgucie mũno makĩria hau ũhoro wĩgiĩ gũka gũcokia thogora wa mũtũrĩre thĩ na plan B nĩ ĩrĩkũ tondũ tiwi tuga kure kana kwage kura rĩ bataraitha nĩ romeire mũgũnda rita rĩa mbere then tukiria production tũraria ũhoro wa bataraitha kana tũraria ũhoro wa kĩndũ kĩmwe ngiuga nĩ atĩrĩrĩ cost of production ũngĩkorwo nĩ ũreyũria nĩkĩ gĩtũmaga ũkore iria rĩa Uganda rĩkĩrehwo Kenya na rĩgakorwo rĩrĩ thogora-inĩ rĩ nĩ gũkorwo mũrĩmi wa Uganda product ciake agũraga na bei nini na nikio giatumire wone ũngĩrathire kahinda keho wa ngigĩ ũrakoraga ũngĩrendire kũmenya thoko ya matumbĩ thĩinĩ wa Kenya ndũrabatara gũthiĩ gwetha thoko igĩrĩ ũrabatara gũthiĩ wa ngigĩ ũgakora wa ngigĩ ndiraga na matumbĩ matheri no ũmũthĩ ũyũ nĩ kwacenjirie considering irio iria maheagwo cia gũkorwo makĩrĩma ngũkũ cia matumbĩ na bei ĩraereweka nĩ yathũkire na nĩho rĩu ndĩrauga thirikari ĩno itũ nĩ ĩharĩrĩirie kũ-ensure atĩ nĩ yacokia raini cost of production ya irio cia mifugo itũ na indo ta icio ũngĩrora tarĩ ũhoro ũcio wa bataraitha ndakwĩra security ĩrĩa njega mũno ti kũhe andũ irio ona ti gũthiũrũrũka ũguo tũkĩmaheaga irio cia thikũ igĩrĩ mboco tũcuku twĩrĩ na indo iria ingĩ nengera mũrĩmi bataraitha ĩna bei njega ĩrakinyie hĩndĩ ya thirikari ĩyo ĩrarĩho rĩ ĩrakinyĩtie 6,100 tũrabatara kuona bataraitha 2,000 na kĩndũ kũngĩhotekeka between 2,500 and 3,000 na nĩgetha mũrĩmi ũrĩa wĩ nginya wĩna kaĩka gake kamwe nĩ ekũhota kũrĩma tarĩu thaa icio gũtũraria nawe gũtirĩ kĩndũ kĩrarĩ andũ gwitũ Nyandarua mũndũ arendirie twaru twake in fact maronaga ta mũndũ arĩhwo ihinda rĩrĩa rĩothe atũretereire thĩ tondũ waru ĩkinyĩtie ciringi 3,500 nginya 4,000 ngũnia ĩmwe no ngwĩra ĩrarĩ bei thaka mũno kĩndũ kĩngĩ tondũ nĩ wega tũ accept atĩrĩrĩ across the world climate nĩ cenjetie kũringana na nature ya maũndũ ũrĩa mahana tarĩu gwitũ nĩ ndacikire statement bunge ya Nyandarua gwĩkwo audit tũmenye twĩna demu cigana na no ngwĩre as per now nĩ tũmenyete twĩna demu cia colonial dams demu 300 na rĩu ũrĩa tũgwĩka nĩ atĩa nĩ title nĩ county government ya Nyandarua tũrenda kũicio title deed kwĩ demu icio nĩgetha tũhote gwetha mbeca kuma kwĩ World Bank na macirika marĩa mangĩtũteithĩrĩria gũciruta ndoro na gũcienja na demu icio rakora tarĩu ndĩna demu ĩmwe ĩrathondekwo ĩtagwo ya Monoru Dam Monoru Dam ĩcitĩte thĩinĩ wa 11 acres mũgũnda ĩka 11 na rĩu thaa icio ũguo demu ĩyo nĩ gũthondekwo ĩrathondekwo nĩ gwĩkĩrwo ĩrathondekwo wega compacto na yakwo itangi na community ya kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ icio mekĩrĩrwo mĩberethi nĩ kuga atĩa tũngĩka ũguo demu o gũtirĩ ndirona kwĩna itũra rĩtarĩ demu na nĩ wega ngwĩre ndirona kwĩna itũra rĩtarĩ demu thĩinĩ wa Nyandarua matũra maingĩ demu 300 ti demu nini na demu icio ciothe ingĩthondekwo na ituĩke rehabilitated nĩ kuga nginya January yoka andũ aitũ no ũrĩkora mũndũ ena kamũgũnda gake kena thũkũma no ũrĩkora mũndũ ena kamũgũnda gake kena itũngũrũ koguo andũ aitũ nĩ mekũhota gũcenjia from ndenda andũ aitũ makorwo magĩcenjia kuma thĩinĩ wa ũrĩmi wa gweterera mbura ya kĩmera tarĩu tene ndonaga gũgĩkinya mweri wa 2 nĩ kwarĩ mbura ya maguna ng'ombe no thaa ici ũguo ndĩkoragwo kuo na no ũkorere nginya mbura tweretereire yure mweri wena rĩu ĩkaura rĩngĩ wetano na tondũ nĩguo thĩ ĩraikara titi atĩ nĩ Kenya theri kwĩna thĩna wa climate change rĩ tũbatiĩ na ithuĩ kwanjia ku adapt tondũ hĩndĩ ciothe mũnene wakwa ũngĩgĩa na thũ ũngĩmenya nĩ wagĩa na thũ ũmenya kũrara wĩiguĩte na nĩkĩo ngĩratũma ũthiĩ ũkore bũrũri wa Israel nĩ desert no nĩ maratũ supply irio actually hau nĩho ngwendaga tũke nĩ tondũ
ano actually thina muno ndukoretwo ari fataraitha ona iri ngiri 6 kurona aria magura ngiri 6 ni kuraga makihota gukihanda na makagetha thina kuretwo ari wahagi wa mbura na hau okira riu ngwicene hindu okira karaini karia kega kwina demu ta magana macio wiga netha tureka mbura ni tutanyite yure na yo ira demu ta icio no ikorwo no tuhote gutega mai maingi muno makiria turari horo cost of production thitima ndirahutika tha ici then tutiagirwo gukorwo tugicira tukurwa tugucokia thi nginya thitima thata ici nigetha tugijaga demu ta icio nigetha tutigirire onoko tha ici kwina thina tuge mieri iri ta twiguka ni tugukorwo twikite kaundu tha ici twi mieri 7 ngwiciria horo wa thitima korwo kigia korori no nginya twambe twerewe ati mostly tukoretwo tukidepend na thitima ya cia falls we know you have 7 falls na gukoguo na riu okorwo ta kundu kuwa mbembenyo actually ona mai no mahwite tondu waigua thina wa mai wikuotia twithini wa across na nikendera kuga nature ya affectaga everything across affectaga kila kindu ika affect thitima mwena uyu ika affect irio mwena uyu na kire ingiuga atiriri ni ihinda riu riega otoguo ndagucokia hara ha Israel ni ihinda riega ria kwanjia ku discover ati thi ni cenjetie climate ni cenjetie tondu na twahanda miti tondu tukuhanda miti mingi muno ri twambe tumenye nature ni cenjetie tugwika atia kuringana na meciria makwa tubatie kwanjia gutap ruhuho tuingihie muno thitima ya ruhuho tuingihie muno thitima ya panels kuria kundu ta wajia na kuria gutara kwaraga ona kana tukiuga kwe mbura ko gutiriri tubatio kundu tuko tukinvest na thitima ya solar panels iko tapu thitima na njira nyingi nigetha ona riria kuri tuika njo ici tu ni cirathi kinyihagia kiria ri tutire affect gwate ni tukwanjiria turabatara kudu away in future thiko igiuka na thitima ya tukuraga kuria Uganda etagwo kuria Jinja tubatie gukorwo tukenshu atiriri turahota gutapu kiria twina kio tondu tungigituika tutirona thitima ya mairi tutikibatie gwiciria ya ruhuho tondu ruhuho no rurikorwo iku tungituika ruhuho ni rwanyiha ri tutikibatie gukorwo tugiciria horo wa rugari tukorwo twina network ya miena ya nature cia miena yothe atirio ari ara twina thitima mbura yaura muno twina thitima ruhuho rwaingiha muno no turona kindu kuma kwi ruhuho kuringana na wanu wakwa. Thank you. Exactly. Mheshimiwa Kiruga Thuku kwero atia tikuru ndoi uramakio kiuga atiriri uramakia muno kiuga uraria mieri 7 tari miaka 70 tondu hari undu uriho tondu no nginya mona nini atia mwikite Kiruga ona iko ni mweri umwe no tondu mieri 7 we murihe kegwire undu umwe uri ha fururiri uhana ta mundu athite akagwa irima right no ngikora mundu agwite irima ri ugwika atia ni uguthie na kuwethe miti iri uguka ituge ukyo hande uthie ugure mukanda nigetha ukinyingi ituge icio kuoherera haha ri uharurukie riu ri effort icio ri wina kugetha kugetha miti ri mundu ta kihuma hota guka hau karora kona ndarakuona hau irima-ini wigetha kwagitua ki miti kihuma kauga riu ri ni mundu ukire kugucia uri ungi ona ni orire iyo ndio meri 7 na kidoki kana urugamite hau irima iguru we urugamite ugatiri ukori Kiruga nikigithire na mbere katari kihumo kia mundu haha irima no icio ni riri twina thirikari ireciria mundu wa haria thi muno ungirora mifango ikoretwo ikiarirwo president agoka akauga deputy wako etagwo Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua ri kindu gitagwo macani kindu gitagwo kahua kindu gitagwo iria ni agutongoria uria cingi improve murimi ongerereke ki mbeca nacio ri tondu kwina mabilionea taru sector ya macani uguo kana kahua kwina bilionea imundu iri na mbeca imundu atahuragwo ni ime no arehagwo mbeca nyingi gukira murimi koguo andu tacio ni makoto na makanyitana magetha majournalist aria matari mitugo miega aria matahana kihumo tondu kihumo kiri mundu mwega makarihwo makandikaga guku thirikari hana Mheshimiwa Rigathi hana minister yo hana no kiria mareka ni kwiria ku delay effort cia kuheria murisha wao haria maturite maikitie he murimi waki uri uri haria thina kuria na niho ndirakwira atiriri taboruga mira ha macani na kahua
tondu thaici deputy president ahetwo ona twambe tutige na iria tondu ni roko no muno ni ithu tunyuaga na tukenderio ringi tutire tikaburi nyingi gitwaraga na nja wa bururi uhoro wigi macani na kahua mweshimiwa Kiruga na tondu mwena DP hau Nyeri ndi kwasa ni njwe ni umona maita maingi muno thaici ni nginya murimi agirwo korwa gikena muno ni tondu ndora no igwa ndire no amenya ra uma 40 bas na ni gutura gutariria tiriri hari andu megwatire sector iyo hari andu menanya kwi thirikari no tio marakiria kweheria riu thirikari kwira kiarira no andu acio ri kumeheria system ini iyo tondu andu acio mokire makihimbiria ruhonge rwa macani nio mabroka kaige mathiaga nio marendia na mwena uyu ungi magoka nio maragura wanyita cai wa Kenya ngithie thoko ciana guku njari kana kahua ka Kenya ngithie thoko ciana guku njari nicio some of the best priced products right riu warora uguo ri murimi witu coke haha thi tero gwitu kule gwitu Nyeri na ngucia ni ngwirite kaita kaingi we Nyeri ukoraga taru rira kwambiririo UHC pilot status yaheanitwo Nyeri was one of the counties niki because Nyeri nimwe ya counties kana niyo na bemwe thini wa Kenya hari non communicable diseases ado itu kula maihuirie arthritis iyo ni kumiria andu muno ni ndu ohehu kuria migunda-ini na maruta macio na ngarehu handu hangi atiriri tondu andu ucio naguo no tugutindikithia thirikari nigetho unyitike wega uhoro wa kadi ya NHIF tondu nayo ni kindu kiria riu maundu maria makora maragia mundu wa kawaida ni ngenda kuigwa makiaddress ti horo wa migomo no rimu tocio no ni kadi ya NHIF ati ndirenda kuigua ati mundu athie haria uthaya level 6 tondu nayo ni bara gitukoretwo nayo na tukako tukiapil muno kwa engineer Michael kama utono urage ukire kwa NHIF turenda NHIF strategize kana ithondekwo tondu andu othe matirwaraga hamwe ri aya marwara nini ri athie haria uthaya hospital ngidi kwenda kuigua rugano ru matuheaga hau agagatia mundu wajikuru ri haria thi turenda okana kadi yake ikamuthondeka okana kadi yake ikamuthondeka tondu ngano ici ngitweka atia niguo nigetha riri riu ngucokia haria tukiuma turauga wajiku ucio uraria thina haria wa macani wa kahua turanyita thirikari na tukanyita deputy president igana kwa igana mundu ucio mbeca ciake ciongerereke ngithino yake ariho macio nimo maundu maria twenda kuigua iri kihumo aya nyitiriro hau na rimwe mweshimiwa Kiruga kiaria mweshimiwa ndaigua agiteta uria nani ndirateta na inyuĩ nĩ inyuĩ thirikari-inĩ na macio nĩmo mateta marĩa Wanjikũ arĩ namo na ndiakora maundu maria thirikari macio nĩmo maundu maria ndirakwĩra thirikari twambe tũikĩrie nĩgetha macio nĩmo maundu maria thirikari ĩbanga mwaro twambe tũikĩrie nĩgetha tũgĩcoka ngone mwaro nĩ tondũ maũndũ macio Kiruga aroiga nĩ maũndũ marĩa marathĩnia Wanjikũ thaa ici na nĩ maũndũ marĩa mũkĩoya thirikari mũroigire nĩmo mambere gũkorwo mũkĩ address nĩmo tũra address nĩkĩo tũramagweta Kiruga gũtwĩra hena atĩ andũ maigana ũĩ no twere kumenya andu aya magugitiki hinda rigana atia guke break nigetha tondu ndore ndi gutura 140 ni guka 80 na 70 turahoka mukuhota gwika uguo ri andu ni mako magitonga ni uyu turakwa tureka riu mureka daya no wega muno reke tunyitirwo uguo na nigetha tugicokereria ni ngunengereria mwaro korwo ukiambiriria na ndeto yo ni tondu rimwe kwiriro ti kunengero ha ndiracoka na tukira pesa paybill number 570 31 account ni mwandike kiugo Jaza ciringi ni 99 na nigetha ngunengereria 300 tũngicoka ni 570 31 account ni mwandike kiugo Jaza ikira 99 na nigetha tukunengereria ciringi 300 ndagika ithano ciukite tukorwo tukene muhotani witu wa keri besha kimanjika kia 300 ndugathikura ihu tucoke tuigwatiriri ino kwirirwo kana hihi ni hari kaundu karekwo macani ni turi ho thaici kai tugakirihwo
Umeme TV. Tuko sehemu inajulikana kama Lokodwarang. Jua imepiga kweli, kaunti ya Turkana. Tumefika hapa kwa hisani ya Lotto Foundation. Nakumbuka madhumuni yetu hapa ni kuangalia